niguo mwitikie Maina ni demonic niguririkana hindi atwirire twi Kahawa West tulio J5 kwasa twi top blast ati uthamaki uria uroka ri gwatuika twiharirie mbere niguo tugakorwo turi a uthamaki ucio na niguo tugathana na koguo kindu kia mbere ri tukwamba kugeria uria noti cia Kenyatta cingicoka uthamaki ucio koguo nyonirio ni Ngai twike atiriri tuthi nginya Gatundu Icaberi tuthi tuiye tiri gwa Kenyatta Nguyate kuyate no kuhungura rugiri na gutaha tiri na guoko gwikira karatathi-ini tuke na guo Kahawa West haya niguo acoke tuthi o provinces ciothe cia Kenya ri oko ni Rift Valley tukoraga tiri kanini na murathio nake turathi nake Coast tuwe gatiri kanini Nyanza gatiri kanini Western gatiri kanini matiri ma mothe matukanio na matukanio nginya na Shaini na tugio thamaki ucio koguo ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya ri ni cirĩiguaga ũrĩa tũkũmera tweka kigongona gĩkĩ na Shaini twekĩra ri ndũrĩrĩ ciothe ri cikorwo wenyewe kwa wenyewe no ni cikuona solution no ithui koguo ithuĩ no ithuĩ tũrĩ outcry ri ũkakũrĩ ithuĩ tucokie andu mutaratara-ini ngikiona mau ni maundu demonic kuu ni kuroga tondu korwo ukwenda gucokanĩrĩria andu ri the normal way ri umagira regional tapultation hold mucemanio handu irai andu ndina undu iki no riu haha tondu ureka utuku wathi waiya tiri provinces ciothe wacitukania weka kigongona niguo hinya waku uiguo Kenya yothe koguo we supernatural being urenda utuike supernatural being tondu tiri matiri ma warogota uririkane tiri ni kindu spiritual andu aria marangite tiri ule wa Coast na aria me Nyanza na aria me kundu guothe na tondu weka kigongona kia bururi wothe ni ukiuga we ureyethera uria urikorwo maybe a demigod thini wa society cia Kenya ucio ni undu umwe wa kuonania mundu ni demonic ni demonic oringi ni undu Shaini ta ici wonaga igitherwo ri ti maundu mukumenyete gikuyu-ini no gikorwo wi mugikuyu ri ugika maundu ma ugikuyu ma unduire mau ti demonic tondu ucio ni ugikuyu o toria munandi agika make na mumathai no the moment watiga ma gikuyu wathie gutukania na mangi uguo ri undu ucio ni watuika demonic ya kurirokera na gucina ubani gikuyu giticinaga ubani na we wi mugikuyu na no demonic tondu we Maina ona wi second born kwanyu utuitwo baba wa mami wanyu gikuyu tugaga wi githumba koguo nduri mwitikiriku guthinja mburi kwanyu mucii no ni ukuona Maina ni arathinja mburi baba wa weho ona brother yake uria mukuru witagwo Njoroge matirathinja at the same time mugikuyu ndathi yake thinja mburi ovyo guthia guthinja mburi nginya tiri-ini wene urakora Maina ni eguthinjira tiri na nakuria ni eguthinjira mburi na nakuu ni eguthi kundu ere anake ona thinjai mburi ndithinjagwo uguo koguo maundu mau ni demonic tondu mwana wera thinja mburi iyo ri athinja na kigongona kiriku yagikorwo kwao mucii ona baba ndari ita thakame kana mama we yagikorwo mwana uyu kwina mathina maumanite na kwao mucii mekubataraga either arangirwo ni aria akuru riu we wa muhe mandate ya guthinja mburi tondu ukire mugikiri ona ndui kana mwana uyu kwao ni kuri gwathinjwo mburi the moment waruta kindu kiu muoyo ri ni demonic tondu ndunekora kwagiriire iyo niyo uhoi wa kindu gitari gitikiriku thini wa bururi na kio kiarehe thina ucio wothe tondu anake yo ni undu wa kugerio magongona maya mothe ri marithia mageka maundu mategetheire ona no ikorwo wika maundu mangi ona ndu namenya uria ngi wikire tondu wina spirit cikurumirire wina maroho introduceirwo maroho foreign maumite kundu kuria utari wa maigua yes guku Kahawa West ri mwatwara tiri ri mwatwara wiku ate tiri twatwara kuria niguo utukanio wiko kigongona uthiururwo ni Maina na igongona riu na maguta mau ma Shaini kigongona kiu giake ri kiu akoragwo na kio ri giaitiririo tiri uria wa province ciothe
niguo andu aria mararanga tĩĩri ũrĩa rĩ mekuhana ta maingĩrio gĩterenge-inĩ gĩa caini ĩno ya Maina. Ndiũĩ kana nĩ wanyita biũ. Ndakwĩra mũndũ oire tĩĩri province ciothe o handũ gatĩĩri kanini. Kau kanini oire Nyanza rĩ kara represent andũ othe a Nyanza. Kau oire Coast rĩ kara represent andũ othe a Coast. Kau oire harĩa Icaweri rĩ kanyita ũthamaki wa Gĩkũyũ na Central yothe. Koguo matĩĩri maya matukanio hamwe rĩ eka kĩgongona gĩkĩ kĩa maũndũ marĩa make ma caini watheragia andũ atukania na maguta marĩa rĩ nĩ agarũra andũ acio othe matikanahote kũmwĩka ũndũ na hĩndĩ ciothe nĩ arĩkoragwo e igũrũ wao. Koguo na no ahote kũmakũma na no ahote kũmera tũreka ũũ. Ũcio nĩ ũndũ demonic tondũ reka maũndũ wĩhithĩire andũ. Ũngĩenda kũhonokia andũ meta congregation ũkamahunjĩria na ũkamera mũndũ ũrĩa waigua ta hutio rĩ turie maru haha tũkũhoere. No ndũngĩhota kuma hau thi gwaku perform kĩũndũ gĩkũ affect andũ arĩa angĩ a bũrũri wa Kenya. Ucio nĩ demonic nĩ kũroga andũ matekũmenya. Yes. Thaa ici ũngĩona Maina ũngĩmwĩra atĩa? Maina ingĩmuona rĩ tondũ nĩ cousin yakwa nĩ mũndũ wa thakame yakwa nĩ mũndũ wa mũciĩ witũ rĩ na ndimũthũire actually nĩ mĩtugo yake thũire. Ingĩmwĩra ni a confess oumire auge maũndũ mau onake ekaga rĩ no ũkorwo no maroho mamũhũthagĩra onake ndamenyaga ĩ. Auge niĩ nĩngĩherete mbere ya Ngai okorwo nĩ ndagĩkire ũndũ ngĩkĩhĩtĩria andũ ĩ na andũ a Kenya ndĩmere nĩ sorry na ũndũ ũcio ndikaũcokera ĩ na tondũ ndĩ mũkristiano rĩ niĩ kanitha yakwa either nĩ gathoreki kana nĩ PCA kana ndĩ mũkũrinũ ndĩ oha kĩremba na organization ciakwa cia mbeũ njĩthĩ either nĩ youth kanitha tukaine nyĩmbo kana project cihingũrwo maũndũ ta macio no ti maũndũ ma gwĩtaga ciana ũcikeithagia maũndũ mangĩ wĩhithĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũiguana nĩguo tũthererwo nĩ maũndũ ma bũrũri tũrĩ ithuothe no ti maũndũ marekĩrwo nduma-inĩ. Marekĩrwo nduma-inĩ atĩa na nĩ Bishop? Bishop nĩ rĩtwa. Bishop ĩnũkaga gwake kwĩmũka na ciana ciake ndarĩ magongona athiaga gwĩka. Bishop athiaga kanitha-inĩ gwĩka magongona kũu kanitha-inĩ kana kũrĩa kwĩ congregation no ũyũ Maina rĩ tiguo areka. Maina gwake mũciĩ nĩkuo arekĩra magongona nĩ ire matĩĩri kona ciothe arekĩra magongona mau harĩa arĩ. Ũcio rĩu nĩ Bishop rĩtwa na ningĩ tũmenyaga Bishop kũringana na ndini iria atongoretie na tũkamenya Bishop ũyũ na kanitha kũna na kũna na kũna mĩtaratara nĩ ĩmwe no nĩ ũgũkora rĩu Bishop ũyũ Maina rĩ ona kanitha ĩrĩa athiĩte manyitanĩte na mũkora ũgwĩtwo Cameless Party. Wĩcirie mũndũ makĩhingũra kanitha na patini nake rĩ ekũhenanĩtie nĩ mũkristiano nĩguo ahũthĩrio cira wa Goldenberg. Rĩu nĩ mwamaji inyuerĩ we nawe uma na macira maku ma njera mwahenania atĩ nĩ mwahonoka mwathi nginya kwa Dr. Wanjiru mwaturia maru mbakĩ ciothe mwacokia mũtikanyua mbakĩ rĩngĩ na maũndũ mau ma Mungiki nĩ mwatiga na ndarĩki ĩno rĩu ndĩraria cia Mungiki rĩ nĩ ũkũigua makĩenda kũ react kuga nĩ ndĩrauga ũru na Mungiki nĩ wagĩthirire. Ũrakĩria kĩ na Mungiki nĩ hivyo nĩ wagĩthirire. No ũkiumĩrie mũndũ wothe ũramenya anakorwo kuo akĩhũthĩrwo ũru atekũmenya ona akĩumĩre a confess onake arie ũndũ wa ũru ũcio onire nĩguo Ngai akũrekere. Ũngĩaga kũrekerwo thĩ rĩ ona igũrũ ndũkarekerwo. We gĩtũmi kĩnene kĩa ũheane rũgano rũrũ nĩkĩ? Nĩ kũliberate andũ, nĩ kũruta andũ ũkombo-inĩ wa meciria wa roho na wa mwĩrĩ. Atĩ mũndũ ndakanakire ũguo ũhenerio nĩ mũrata waku atĩ na hena kanyamũ karaheanwo. Aca ndũkanahenerio atĩ haha hena mũndũ ũraria na Ngai atĩ erirwo nĩ Ngai oke akwĩre. Kĩu nĩkĩo gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ. Andũ gũthondeka nĩ araririo nĩ Ngai nĩ njĩruo njĩkĩona andũ memenyere mũno. Mũndũ ũcio ũrakwĩra nĩ araririo nĩ Ngai rĩ nĩ Ngai rĩ ũkambaga gwĩciria rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ araririo nĩ Ngai atĩa na nĩkĩ Ngai atanacagũrania akĩnjarĩrie kana agĩcagũre mũndũ ũngĩ gwatuĩka we ona nĩ kũndũ ũtuirie mũno makĩria mũndũ background yake ĩhana ta tondũ nĩ araririo nĩ Ngai rĩ ũyũ nĩ mwana wao egũciarĩtwo nũ naũ ndĩra ciao cihana atĩa kana family ciao cihana atĩa
nä kå rä må ndå å ngä either kwao wanarä rio ta må go wa kä birå nä tondå no ä korwo ndä chain ya andå marario nä ngai thä inä wa bamä rä fulani no ndå gå kaga tu å twä re atä ndä rario nä ngai anga ndä reri wa bamä kä u andå memenyerere niguo nä kaå ndå karä kå wonire thä inä wä gä kundi kä u kaå ndå kau gatå kå giä te kana kaå ndå gakå makirie må no gä kundi-inä kä u å ndå å rä a wamakirie må no rä nä å ndå wa kå heo muma å tetä kä rä te no toä tondå nä ndamaka tondå agä korwo nani ndikå ririkana maå ndå mangä njä rirwo na handå ha nä ndaigua ndä rehä tithio na ngai rä ona no iguo makä te tondå ndingĩenda kå henia ngai no haha nä wä hä tithirio na å ngai no nduma wendi waku å henereirio ona må ndå ndå ngä må heneria nä tå thi å guo må kinya kå rä a tå må henagirie atä ngå kå henagia tå kahoe ngai ä yo nä free will å horo wa ngai nä free will ndå ngä hota kå intimidate andå kana å mahenererie koguo niä nä ndamakire må no kuona haha å rä a ndä rehä tithio na ndä rehä tithio na mbå ri ä no na ngai njoke ona kä rä a ndärerwo haha ona ndä anyita nyambire ndahå rwo mbara njoke ndarä kuma ha ningä njä rwo he mä taratara ngå rå mä rä ra na nä ndona rä u mä taratara ä yo ndä raheo rä nä roka ä nginya må ciä witå na njä re må kanerä ngä na ä nginya å rä a rä ngä ngwä kaga rä ngä nyuma student no nä ndekä rwo condition ingä cigå tå ma scholarship yakwe thå ke å ndå å cio nä wamakirie må no tondå rä u rä nä atä nä kwehera rä u rä wehera å kue waikara haha bado andå no megå corea no å kue nä gwä thika å gwä thika å ndå å cio nä wamakirie må no tondå ndonire nä ungodly no naguo ngawĩta demonic na naguo no demonic tondũ ũcio ti muma wa Gĩkũyũ aca nĩ gĩko kĩrĩkũ wonire kĩa magigi mũno nĩ ta kĩu gĩa kũrĩpu ta rĩu kũnyita mũirĩtu ũyũ tũmũkorie mena nyina me desperate nyina ekwandĩkĩtwo kawabici-inĩ nĩ mũndũ ũkũiguĩte tha ũrĩa ũngĩiguĩra mũtumia single mother ũkamũiguĩra tha ithu tuoka gucerera mugeni ucio giko kiarangia tuona he mutumia hatuarora mutumia ne ndä muteithagia ndari muthuri na ena ciana harathomithia ki na inyuona ne nyumwe na mbeca mwagirwo mumuthomithie tugikira mutumia tugithi nake gwitu no ru Maina ne eririria kairitu gake nako gatiramwenda umenye ne kanini ne young school girl moiritu wa form 2 form 1 ndaikorwo akienda mundu arona kairitu gaka ge 14 years igikwenda atia ndi mundu wa miaka 14 na wewe na miaka 50 obviously he maundu mangi mataingiranaga piu koguo kairitu gaka na gakoria na ke ingiri kana na free choice gethurire boyfriend hari andu a wakora no ti uyu wituire ate kingpin ha ona nari akiuhe nyukwa kairitu kihane ucio ni tababa wanyu kairitu kauri gatiakenire ni cikwire gekirwo ona karia kangiri gekuga nä nguhagwo nä Maina na ndä na boyfriend na nä ekåmenya guo nä guo Maina ahå rä maå ndå maya me magigi må no na hä ndä ä yo tuma ageni nä ndakire å ngä å rä a ngai ä tå karä kä rä ria ha na kå rä a må ciä tå tå ragio kä å ndå gä kä nä må rona gä gä thiä wega nä må rä teithä ka kana må rona atä a må kageria kå hitha maå ndå mangä Maina nä aragä rio nä ngai ä ndå kä kaya kä arä rio nä ngai nginya agä kome nake na matho marĩa ũheirwo nĩmo maugĩte ndũkauha mũkawende ndũkauha nginya mũthigari wa nyũmba yaku to thigari itiuhanaga ona Kenya police na jeshi rĩ nĩ maikaraga me godly makĩria ma Mungiki police na jeshi na matruinĩtwo professionally rĩu Ela baba. Sawa nä kå njä ra ana nä watå nginya kä å re nginya kä å re kä rä a kuma hau ha thigari rä itiuhanaga nä wonaga ona Kenya police matwaranä te arå merä na irä tu erä no ona matingĩaria nginya kä ndå ta girlfriend kana å ndå no Mungiki rä anda Maina rä urenda ahikie cio othe no umende othe
no nao rĩ matigĩ kwenda othe onokorwo nĩ harĩ ũrakwenda rĩngĩ nĩ erĩ atatũ na ũngĩ rĩngĩ arakwenda nĩ ũndũ wa mbeca ũngĩ ona ndanakwenda naturally na nĩho rĩngĩ nginya ũkwĩrĩa kũhũthĩra mbeca one na mũhiki ona ndaranjigua ũgetha njaguti ciaku cigana ona mũndũ nĩ erwo atherere kũrĩa kĩ nĩguo mũkore kuo na arehe thĩna ũmere ona nĩ ũkũmera nyitĩra ũyũ nĩ ũndũ wĩ magigi mũno he maũndũ itangĩenda ngakĩigua nguĩte ngoro nĩ kwaga wĩki ndũriuma kũu ndũrĩthi gũthitanga ndũrĩka atĩa koguo andũ aingĩ ona twathĩnĩra kũu ũkirĩte nĩ thĩna wa ngoro na meciria nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria no nĩ haha ikinyire handũ ndĩratua mĩkwa tondũ nĩngĩkũrire na ndirikana na hitho ici nĩ ndenda ciana iteithĩke na ciana cia ciana kaũndũ gaka ga kũruithia atumia rĩ kaũndũ gaka matukũ maya nĩ ta kara practice nĩ ngwĩvute ndikũmũgĩra ndagĩka ĩno tondũ ndithia ikundi-inĩ ciao na gũtuĩka no ngĩiguaga kwĩ maũndũ mekagwo rĩ current gũtirĩ mũndũ wanaforce kũrua nĩ njiguaga nĩ gũkoragwo mũndũ wakĩhunjĩrio waigua irua nĩ rĩega rĩ rĩngĩ no ĩrwo irua rĩ we kwaga kũrua rĩ nĩ gũkũrehete thĩna rĩngĩ kumana na kwanyu mũciĩ tondũ rĩngĩ ndwaruire na cũcũ wanyu ugĩte ndagaikara ũguo agĩkorwo cũcũ wanyu nĩ atigire mũgambo kana kĩrumi rĩ agĩkiuga niĩ ndigaikara ũguo rĩ nĩ we mũgĩ ũtuĩtwo ũcio ũkĩmenya atĩrĩrĩ kana ndĩ thĩinĩ wa ndini kana ndĩ thĩinĩ wa ndini ndikĩhingia ũguo cũcũ augĩte koguo nĩ kwĩrutĩra kwa mũndũ furthermore arũme gũtirĩ handũ mokanagĩrwo na irua rĩa atumia in fact ona matiruaga gĩkũũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kũhetũrwo arũme nĩo maruaga tondũ mena indo cia gũcehu no atumia rĩ nĩ kũhetũrwo mahetũragwo no na rĩu no tuge ningĩ nĩ runye orwa rũrĩrĩ no haha nĩ harĩ atumia tondũ ta rĩu no gĩkĩrwo ũreherwo atumia hata atatũ ũgĩkome nao ũngĩmenya atĩa nĩ ũrĩkũ mũru na ũrĩa ũtarĩ mũru we wĩ mũndũrũme na ndũrakĩamba gũkĩrora ũrĩa kĩhana ona ũngĩrora ũtagĩkĩmenya mũru na ũtarĩ mũru koguo irua no rĩthi na mbere nĩ ũndũ wa andũ kwĩyendera na kũringana na kĩrĩra kĩrĩa menakĩo kĩa ndĩra ciao tondũ ona to irua rĩhũraga andũ ona maruta mao iguaga andũ maugaga nĩ kwaracagio amwate na harika na mori na njohi baba wanyu nĩ atwarire kwa mamu wanyu ũgakĩragwo nawe mwana wa kahĩrĩ ona nĩ wagĩrwo ũtware kwa mũtumia waku wona koguo agĩkorwo rĩngĩ ta guka wanyu mate atwarire gwa cũcũ nĩ gũkĩona obviously that generation kũringa nginya maandĩko rĩ nĩ gũkorwo we affected nĩ thiri ũcio koguo to kũrua ũndũire harĩa woka kũhũrwo nĩ mũthũngũ rĩ nĩ kwagĩa thĩna mũnene mũno Kenya na andũ aingĩ nĩ mangĩecirie hihi Maina nĩ ũrehete ũndũire no noka kwaria atĩ njũkĩte ngerwo nĩ Ngai njĩrwe andũ marue na macoke ũndũire-inĩ wao rĩ bado ndatikĩrĩkirie gĩkũi-inĩ tondũ tuokire tũkĩamba tũgĩkora ngonya wa konya arĩa mohaga macuka na nĩ matonyaga ndũgĩra maigua ndũmĩrĩri ĩyo makiuga ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya ndũrĩrĩ hatikũrehe ndũmĩrĩri ta ĩyo ya gĩkũyũ tondũ wa mbere gũthera kũrokĩra he gĩkũyũ nĩ gũtahĩkio gĩtahĩkagio ndahĩkio gatahĩkio na mĩtĩ ya gĩthaka kana mbũri indo na coro ũhoro wa gũthera gĩkũyũ bado gũtheraga na mahuti ma gĩthaka kwĩ mĩcatha kwĩ mĩnũ kwĩ igata kwĩ mbakĩ ciothe nĩ indo cia gũtherania no rĩrĩa Maina rĩ nĩkĩ rĩroko indo iria cia wara no hĩndĩ na inyuĩ mũrĩ agĩkũyũ ucoke ũke ũtukanio thĩnje mbũri harĩa na ti ndũrĩ mũkinyi kĩrĩa kĩu koguo ũhoro no ũkũmakia eni mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa niĩ nĩ ndĩ namba ya thimũ ĩrĩa hũragĩrwo na niĩ ndiĩ ndahoria thimũ yakwa ona ingĩrumwo ona ingĩhahithio thimũ yakwa nĩ 07 0 kanjuga na gĩkũyũ nĩ noti kana kĩbũgũ 714 kenda kĩbũgũ 8 734 na nĩ ndĩo ingĩ nĩ kĩbũgũ 1 kĩbũgũ 327 316 na nĩ ndĩo namba ĩngĩ kĩbũgũ 738
ithathatũ kenda ithano inyanya inya kĩbũgũ. Raini icio ithatũ nĩ ciakwa. Nĩ mũndũ angĩenda we kũgũra gwitũ nĩ maĩ mahiũ nĩkuo njikaraga no ndigĩikaraga o kuo mũthenya tondũ nĩ ngiumagaraga ndĩ Ndagurĩti ndĩ Thĩka ndĩ Mũrang'a ndĩ Naikuru ta rĩu Moro no tũkĩrĩ gwitũ mĩgũnda ona Nyahururu nginya kwa Maina nĩ thiaga nginya kwa Maina mũciĩ ona Maina nĩ akiraga hĩndĩ akanjĩta atĩ thigũkũ gwake na ngathiĩ tondũ nĩ witũ koguo ndirĩ kũndũ itathiaga no ndĩkĩ na thimũ rĩ no hũrĩ thimũ ngwĩre ndĩ Thĩka ndĩ hana nĩguo mũrori gaka no ũkũhutĩria tu tondũ nĩtwenda tũcokererie tũmenye kuma auma Mungiki-inĩ rĩ athire kũ ĩngĩkiumĩra mũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi.